Reke oke atũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Ndegenye. No nginya ingĩakũhe kanya kau. Karibu sana. Thengio. Mwathani agocwo kanitha. Ndĩramenya Reverend, aya, wĩna nginya ya kwĩyona haha. Ndĩramenya Reverend Gatuthu akĩnjĩta. Ũgwĩciragia nĩ karwĩmbo ngũka kũina. No niĩ rwĩmbo rũrĩa rũraingĩra hakiri-inĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa nginya ũreri. Njĩtagwo Baba Miss. Reke njigue aciari arĩa me gũkũ. The wheels on the bus goes. Ah. The daddies on the bus goes. Ah, ndaigua mũrĩ aingĩ. Eh, nĩ ũguo ndaigua mũrĩ aingĩ. Ngai amũrathime. Bishop Ben. Ndanaigua ndungata nĩ igeragio mwaki-inĩ, no we ũgeretio mwaki-inĩ, ndogo-inĩ, kĩrĩrĩmbĩ-inĩ, mĩatũka-inĩ, makuru-inĩ, no ũkaumĩra wĩ mũhotani. Hũrĩrai Ngai witũ wa Bishop Ben rũhĩ rwega. Na gĩtĩo kĩnene ta rũgama tu na rora thutha. Nĩ ũndũ wa ngoro icio ciothe. Amen. Ona ũngĩkagererio haigue to gũkua ngoro, ũkaririkana ngoro ici ciothe itirĩ na handũ ha gwĩka atĩa. Ngĩrĩkia, Reverend Gatuthu. Eh. Ngĩrĩkia, eh, Nĩ tũrabangire kamũbango na Ndirango wa Mwangaza Insurance tondũ tũronire nĩ mwĩkagĩrĩra tũirĩtu mũno tũmwana tũgatigwo. Rĩu nĩ ũkoraga tũirĩtu nĩ mũrabanga gũkũ mũgathiĩ mũgatũhe sanitary towels, mũgathiĩ mũgatũhe tũthuruarĩ ũguo macukuru-inĩ. Ũgakora tũmwana nĩ tũratigwo. Rĩu mũbango ũcio niĩ ndĩrabangire wa kũheana wa kũheaga tũmwana thuruarĩ cia thĩinĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩahanĩkĩire ndĩ class 6. Thaa itha, thaa, thaa thita na ndagĩka 45 na second 16. Nĩ ũndũ wa kwaga thuruarĩ ya thĩinĩ nĩ yatũmire nyimwo irio cia arimũ. Ngai ndĩmwĩre ũrĩa gwathire. Gwitũ cukuru ũngĩabeintire mũthenya ũcio nĩ waheagwo irio cia arimũ. Mũthenya ũcio kĩroko niĩ ndakuĩte maboga marigũ kĩ arabu ndiarĩ na kĩ Kĩu ngũgwetaga ngĩmenya niĩ ndingĩrĩa maboga maya na marĩa nguire niĩ ũmũthĩ no nginya ndĩrĩa nyama na, na ngima cia arimũ. Gwakinya hau thaa thita-inĩ rĩ, ngĩbeinti. Nĩndakoretwo ndaiyĩra script ũrĩa andũ mabeintaga. Ndamenyaga mũndũ nĩ ang'ethagia ũguo ũgaikaria ritho kĩũndũ. Ngĩtwarwo staff room. Ndatwarwo staff room rĩ, mwarimũ akiuga Alex Muriuki hajawahi faint. This is for the first time. And because it's for the first time, wacha tumtoe guo abaki na nini? Ngeigua mohoro burana. Rĩu no ndĩreiguĩra faintĩte gĩa fake. Ngeigua gacati gathiĩ thĩ. Ai, makinya kĩnyatha-inĩ ndamenya ũrĩa bũrũri ũikaire ngĩbĩintũka. Onayo ngĩekire atĩa? Rĩu nĩ ũndũ wa kamwana kangĩ gatikanaimwo irio nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũrabangire kamũbango kau. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia wa mũico, Mũndũ wĩna ritho rĩmwe nĩ arĩmenyagĩrĩra mũno tondũ nĩ onaga rĩu narĩo rĩngĩhĩtania rĩhutio nĩ egũtuĩka kĩ gĩtumumu. Maica-inĩ maku kĩrĩa wonaga no gĩtũme ũtuĩke mũtumumu, kĩmenyerere mũno. Amen. Mũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ wega. Asante Ndegenye, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ watwĩra ciugo cia bata mũno.